Oh yes. Mamenye dhahabu njegageragirio mwaki-ini. Amen. Times are bad. Neguo. Times are very bad. Oh yes. No kirigiriro kiria kiho ni ati aria metikitie Ngai. Neguo. Ni moe ni marathi to the next level. Aya. Turera andu atia kibe. Matie gukua ngoro. Neguo. Murimu wikuo, mathina mekuo, maruo mekuo. Yes. Petro ni ahaica. Neguo. Athamaga tutigukua. Tuguikara guku. Yes. Na Ngai agatuhe. Neguo. Tondu na ithu tukire maundu maitu mega tutaraga. Mega. Ithu tukiriega. Una imagine ati andu a Tanzania matingioria kura president wao ari ni mekwa nuru. Guku tane tumorie kuri ari. Matwire matiwe mono atukumonia mwaki. Kole goko giakanite ndungirahoreka. Wagania ni undu wa riri. Wagania ni uria rwimbo rwa Sara Kimunyi. Wambie kurora maundu na njira ingi ya mwanya. Oguo andu aitu gutiri kindu kingi marenda tha ici tiga kirigiriro. Neguo. Ati maundu ni mekwagirira. Taigwa ciugo icio wa muratha. Kiriro nige otuko Rosino kage agekeno Erai areo de adigu Arigererio mao Na metorere ao No kagirira dudaine Ogwati Irai aria theru ati nama miturire yao ne kagirira thuthaini rwimbo rwega muno makiria rwa Sara Kimunyi na ati miturire yao ne kagirira ona matangika atia. Thank you. Neguo. Tutigutura na mirimu. Asha. Tutigutura ati turathi kanitha twiragwo tutinetara. Neguo. Tutigutura ati tutigeithanagia. Asha. Thina uyu ni wa kahinda na ni uguthira. Andu ni makuireirwo muno kwa hati. Andu mena ruo. Na andu makirite ona economy thuku thuku ri macio ni maguta ni mahaica. Maguta kuhaica ni kuga indo ciothe ni cia haica. Ni cia haica fiu. Na aria maratuhe uhoro aheani aria maheana wega magatwira solution ni kurehwo ni BBI. No ithu turenda kumera atiriri hwaini wa muthi either BBI kana whatever kana kiria mararehe kana kiria matakarehe ithu turomereria andu Kenya atiriri ati ario the athingu mero atiriri marigiririo mao na miturire itu no gukwagirira thuthaini na no thuthaini wa Ngai can even be tomorrow. Kugige kiogwo Ngai yuge murimu wathira tuma memorial service ya St Stephen's Jogorud mutungatiri wa ACK ya Komorok ni akuite tago Reverend Dr. Muraguri na bishofu uria wahunjia oria tiriri turoria Ngai atiriri ko tagituiguaga tukamuria Ngai maundu ma mothe marekika wiku ni kuona utarona uria tuthinikire turageria gwiciria bururi ni ukuhinguka Ngai na ndurahinguka tukageria kwiruria ni muthuri agutungata Ngai faithfully atigitie mwaka umwe tu aritae mwaka uria ngeikarana niwe wakita makanitha mana maingi biu diocese ya Nairobi no ekora atiriri matuko make magioka guthira athira no bishop umiriria andu amera atiriri meciria maria Ngai ena maiguru ria family no ri ni manene gukira maria ithe wa warahariririe. I think that's all what they needed to hear. Ciugo icio ni njega na maundu maya ati ni mekwagirira ona thutha uyu ni ruoro cio ani encourage atiriri our tomorrow must be better than today. Mundu cio wakwira ngoro hau waigua ati vetro rucio iguru aciringi nyanya no raikarite wihoketie thirikari ati kuri undu iroka guteithia uraikarite wiharirie mukwandiki undu enda guteithia ureharirie undu muna ndeto yani thomithia atiriri ni reke tuhoke Ngai no guo niguo twero ni Bishop Aweru wa diocese ya Nairobi atwira tuhoke Ngai na tutie kumuria ciuria icio nyingi tona ke ni amuritie na marigiririo mohoro arerirwo atiriri igano ini Ngai na tondu ekaga uria kwagiriire agethaga mugunda wake tukiuge atia riu tiga tukiheane macakaya macio ma mutungatiri wa andu a Komarok ACK heane macakaya macio mao ACK ya Komarok ni makwirirwo na diocese ya Nairobi na makiri arata Muraguri ni mathoma na muthuri wakwa Reverend Dr. Muraguri na riu ni agikuite na ni agathi ku muthenya wa Jumaine kuria
Ruai Neguo. And unfortunately ni undu uria guikarite gwatuika no atungatiri magathie na family andu acio angi mame watch online nigetha magiathikira watho wa thirikari kuno igwa maundu ni maritu no riu maundu matiretikira no ngai agatuhutithia murithi John Walker ni akuite neguo ahe mundu roragia ira aini gutire aini marakua ni andu marakua it's only a coincidence ati ni aini on statistics tureka madagitari makuite maingi muno kuma last year arimu makuite aingi aini no gukorwo mundu ucio ekora ni muini ni mundu winaga wikaine na igweta ria kuina otherwise gukua murithi John Walker arakuire gikuo giake arahuruka no riu rika ria murithi ni riria Samido ni turakora twathika mama Julia Rusi tugakiuga rekei akahuruke no riu murithi John Walker ni aria tugaga ona ngikorwo ni kwenda kwa Ngai oka bitu ni urathire na ihenya in 40s ni mundu munini but tondu mugundo uyu ni uri mweneri agakiugetha munene bitu Wanjiku wa Gitonga nake nora shakaya thaindo wake nake tukimuhe mashakaya na family yao pore sana Wanjiku wa Gitonga tukimumiriria tucoke riu nani dia gikena ni gucemania nawe muthenya wa muthi thank you muno makiria Saturday guku na Saturday ona ni ndire igwa mwiri wega na riu ngikirugamirwo Saturday ni kibisho na I mean Sunday ni kibisho Saturday ngirugamirwo ni mundu ungi ndia kimenya riu ningi ndoka nani umuthe ndigukora wanderi riu ri nake no muthukie no ngai nake ari ona hinya tondu mire ni gwera thukia andu no ni turaumira aikori ni ndaumira ri no tuguthi na mbere na undu ucio ni mwega muno makiria muthikiriria wa Inoro FM hare hothe uri riu itikira kunyitanira hamwe na ithuĩ thiini wa tabarira ya kuri undu na he tamenya kuri undu na he maundu ni maingi na riu cikahanda wega thaa 4 ikahitukia ndagika 31 njitagwo Simon Kibe tuguikiria tuoro hanini na nitugucokereria na wakigwa Ann wa Muratha ni arikitie gukinya koguo muthe watinde mweneo so nitugucokereria yes tondu mathaa maya no nginya tungikimarorire wega uria tuka gukihost program ino na tukiendithiria andu acio othe makiri na kuu marathukio ni tuhoma awanderi na ri angi mundu othe ngai amuiguire na mwike wega na mecokaniri na wacio mahurukitie andu ao marahuruka horo tumahoere ngai ameke wega na we wi hau utari urakua na wi murwaru covid kana murimu ungi uyu murimu ndukite nigetha ukue ukite wiruti okaundu kangi onawe ohohora kibari urenda gukunja nigetha ture muoyo it's also about your attitude nigetha ithuothe tuhone tucokanirire thank you itikira kwaraniria hamwe nani kwetukira 22989 utwandikira SMS utwire uratuthikiriria uri mwena uriku muthenya wa muthi twina maundu maingi muno makiria maria tukuhaririirie turi na Ann wa Muratha no ririkane ati ona besha no tugukwira uri okwamukira besha thiini wa thimu yaku Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Hello. Hi. We mwega. Yekwara hiyo. Mire Wanjiku wa Kamau. Ni mwazani. Ni wewe. Oh, ni watu biro 150. Bakora yuwa gai. Ni wewe mire Wanjiku wa Kamau. We bwana uriku ndega tanga donyo ya shege na kwa Wanjiku ucio ni mekumenya hii we tutige kwanirira ndugetane we basadi inde umira tokea kwani ni nini nika undu kariku gego gutindikite muno oi ndena mahena maisha yongai oi oi jai mwathani jai mana ndorete mathakite mana ndithavakiite ira na iyo kaisia ndauga thake ndi macani-ini ma ngai no econyonekanira congratulations mami tugiciothere wega mathengio ni ngatho Pigwa Jeki gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na airtime ya shiringi 3,000 smartphone ya Wanga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oriu Pigwa Jeki
Maundu thiko ici riu ni digital kana ni biashara ni githomo ni andu aria makoragwo kuria Instagram ni Facebook riu kuu ni kuo turathukuma na Safaricom makahuthia maundu na njira ya gukwira riu ni kumira ni tondu ni marakunengereria 500 MBs for free ni ukwenda gukorwo ugiciegwatira ta hinya *544*0# na turokanire o rucini tukihagaria tugukundia ici cia kumira. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Wakati unaposhuka matatu, usisukumane. Hakikisha unadumisha umbali uliopendekezwa kati yako na wenzako. Usishike sehemu za gari. Na mwisho, hakikisha unatumia sanitizer au kunawa mikono baada ya kushuka. Safiri salama wakati huu wa janga la corona na Direct Line Assurance. Tunatoa bima ya magari ya umma, magari ya biashara na ya binafsi ili kulinda wateja wetu kutokana na ajali ya barabarani. Ayambirei mundurume na muyanoi wake kuna Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Aromeo kai Demoririkanie Makipigwa nai Demoriganeirwo Kurea tumetei Akurea turorete Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Mondoro mei Negetuge Gagotiai Waina mana Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Tuajemesie Muiguaro me Nikanorai Are musie Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Iguaro mei Deotegi Na meragoi Arumenido Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Uyawa mai Mundurume Diwe kambai Nae kiko Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Inda siadei, siadakame, nesiaromei, kumotene, Iguaromei au, Deotuli, Iguaromei au, Deotuli mumenyage Jamba seitai, no arume, na koleidiai, Neko arume, Iguaro mei au Deotuli Iguaro mei au Deotuli mumenyage Na tutiracenjia ona Fantas Maina cameraman wa Royal Media Services no mudrume ne amuri arutwa Jesu mutija mwetera hau imagine nginya arutwo a Jesu gutiare mutumia no mari arume hau ni homuri nani mwori kanitha mutiga atumia na niguo tureike kanitha-ini wa Muratha mugikatia athuri bathire kiama athuri thai kanitha atumia athuri bathire no ahunjia arume nä marä o kuo no må rä ona gatithio kanyama å guo
tondu ri kundu kuingi Ngai ni endete mukindiri atumia matioka mwehere moka nigetha ma blend na mahe opportunity ona ya gutungata Ngai to mena ihe moka ari mukehera mutumia okanyombe kira kiyo giake mugie indori handu nawe wongerere ri ukeherera ukamutigira na atumia gutigirwo atumia matinda kwona ndirurie matiroka nacio atumia riu no ne mabetie gugifuata arume riu kiria atumia mathiete muno thai marauga wanacheza kama hawa mimi wale wanacheza kama mimi kwa angane tumete ho consolation thank you riu ri kwina besha twinacio twina shiringi 100 wona wathikiriria session ino Inoro ukagea mweke munene muno makiria wa kwamukira besha thiini wa thimu yaku ni undu muhuthu muno makiria imagine tu shiringi 100 rege gutua kana rege kuhe shiringi 100 100 bob ukagea shiringi 100 urafatara gwika atia kifeto ndo tariirie oguo na manama urafatara tu kuya thimu yaku ni wikirita shiringi 100 ni njikirite thi hau ha paybill number wikire paybill 5668989 5668989 thimo yaku nego kwira ekira account ogwekira riko kife mundu gwikira kiugo tu Inoro ugatoma shiringi 100 na manama guko kwa Inoro FM twina besha nyingi muno makiria na no tuguthina mbere na gukwira ate besha ici citirahwa koguo oya mweke uyu na ihenya nigetha wamukire besha icio thiini wa thimu yaku maundu maku magashire na jirani na ithudukio andu mahutitio muno ni covid paybill imagine 5668989 account itamenya uradika tu kiugo Inoro wa muratha besha iukamukira shiringi 100 thimu-ini yaku mutumia ucio tegore yake ima mutumia ucio gaga ndarega ndade mugonda mangitua macani jefa umera nginya muthuri no akene tamenya nginya matige macio macani niwe muthuri nda nyingi mutumia wa menyaka yes riu Ngai akiri mwega neguo riu ri macambiki ni marehete ngeithi nyingi na mathaa namo magagithie muno ni thiria kura diari guku weekend no na hindi yo ndaiguite mwiri uru ri kabere kau ni ndaumagarite na thutha ucio Ngai no andeithiti ngoimagara ndina ngeithi cia kanitha wa Full Gospel wa Nyeri kanitha wa Full Gospel wa Nyeri na mutungatiri wao magituma ngeithi nyingi kwa Inoro ni macambiki maitu matura matuthikagiriria neguo na nidathire kanitha kwao na ngimahunjiria na nidacokete hindi ngi nidathite kado nguko ya Kirinyaga na kuona kuo magigituma ngeithi ciao nyingi na cio igakinya muthenya wa Friday ndari mathiko PCA Tafoga PCA Tafoga ni kuria Tafoga itura ria Tafoga mathiko mari ma PCA moja wathikagwo brother in law ya uguganu brother in law ya my brother in law kuria ikanitie ri mwanake waku witagwo Dr. Kanake ni ku arahika ni arahurukirio ni mwathani kwa muthika muthenya wa Friday tuheane ngeithi cia andu acio mutungatiri wao witagwo Reverend Gikonyo wa umoja ni gwathito hingi ni gwathito ni macambiki ku ni gwathito last year kanitha ku umoja PCA aikijira ni murata wa station ino na ngeithia igituma nyingi nyingi tinda ku ndugiritio hetwo itio ona he my sister in law hahora njira ngugeithie go wacirwo akoragwo kuri Anesta school na Ikuru tondu makinyite tene muno mathiko macio niguo ndakemeraga riu inyue uti mundu uramenya ni mukire ni ndageitheka muno ni njukire niguo ni ndiratamburikana tugithoma na ona tukihurukia mwana kie ucio niguo ngeithi icio ingi ni cia kuma ACK St Andrews Rimuru ndiwa acio nao ngeithi ciao ikiri kuo nyingi mageitheke muno na mutumia witagwo Rahabu wa Kivuru ucio auire we ekwenda kugeithio we mwene niguo ageithio we mwene ni ageitheke muno na ndirona ni wageithio ni mundu witagwo Mbugua wa tene ona wageithio ni andu ingi muno maranyandikira na niguthi na mbere ngiroraga message ciao na nigetha tuingire direct ni itu ya muthenya wa umuthi ni njua andu metereire twarie maundu maingi muno nigetha miturire yao icenjie na njira imwe kana iri ingi thank you Rose wako mukuria na rumoro mamwanyu ni njui ni aritaire ringi gutaririe situation uria ikiri na ni njui mamwanyu ni aritaire na Ngai ni akaheana opportunity muthenya umwe tugakorwo tukiri hamwe riu ngeithi tukisikinye hau to ni nyingi ona ndina ciana Ivasha kuria gwitwo Gituamba he mathiko ndathite ma mutumia waku gwitu witagwo Wangari wa Kanyonyo na riu nake andu aria makiri ku no makiheana ngeithi ona we oyo ciheanite na ikahituka to ni twini muheana ngeithi nyingi
we don't want to say tutina ignore ni turasi hitukia na ni turasi menya wena fatana na ngeithi citu na heki uria kirora nagio weekend kia kaundu karahiukite haha kama kanitha na ni gwenda ku clarify randu ati ni turaririe ira na Jeff ohoro Saturday ira ni turaririe na Jeff muno horo wa makanitha na turari horo wa tribute na mathiko na ndo na twarikia kwari horo cio andu maroria ciuria ciuriria maroririe cia makanitha ri maroririe horo wa makanitha maria structured maroririe horo wa PCA ACK na Catholic na idi turamera atiriri ni matindi dina sukuo iracukire PCA ACK na Catholic turamerire atiriri kanitha icio ni structured ni iria nene yao na ni tumoe na ni tu structures ciao tariu akwa ni PCA ni tu ni mari General Assembly ni mari atongoria yao ACK ni mari synod ni tu ya nene yao Catholic ni mari synod ni tu ya nene yao structures iria ifometwo ni kanitha icio ri ni tuciuwe no tutingicoke tau ni ndi wa ACK na ndingigocokeria kiuria kia ACK tondũ ni munene wayo riu kuoguo turaugire atiriri if there is a need for any question to be answered ikoni kanitha ikoragio na igacokagio mundu uria wagirire complain ni ma complain ura marenda no menda gucokerio anja turamerire atiriri haha tondu he mundu ndaiguira misi ni formaga andu ati ni tu kuhura kanitha riu tandira hura kanitha thiku ati amuratha uria urite kanitha kwa PCA amirumetie kumirumia ati kumirumia ati kwa PCA na ndugariganirwo niku nikuo ndiaga ku nikuo ndihagwo goro niguo njoke njigwe mundu akinjira ati wa muratha ati urite kanitha uhoro wa kanitha wa PCA wa Anglikani wa Catholic to kanitha icio structured kanitha iria twaragia ndeto ciao ni kare rege no mundu no mwene towe riu icio no twari uria tureciria bara structured church has a structure raisi tungienda kumenya horo wa PCA ri ona twende moderator is the phone call away twenda father kadino a phone call away tungienda munene ucio wa ACK haha ithio na ti neighbor ni kumwira ukaihenya hea ni horo so if we have issues that kondo gukorwo na a need to deliberate on anything that is not right kanitha-ini we will get those people here na matirage twitigia na nimekwaria nimekwirehe guku kuheanagwo air time teo ya ko uniform muingi na neo mari na uigirereki wa kwaria people is wrong just give people good information tondu ingikeigua ati wa muratha kina teu no igwa ndathire umoja ndora gota iria riko ugicoka uge rucio thiije kwa mathara arafu njoke ndoreku riu kanitha mundu akiheana information ukaheana gohoro ama batia kwaria maundu matari njira guku tutiheana propaganda twenda ndeto we have facts atongoria cio kanitha thaisi ungihura thimu tu ugi urenda moderator wa PCA tugi connect ha thaisi uria mweho no uria urathurirwo tugwikirire othe hamwe tondu tumoe so tukuga rekei twambe to hold issue yo until the right time comes with the right content the right material the right time nigetha tuheandu sober information nigwenda clarify uhoro ucio thegio ni gutherio guo wakathi ni twakuona witha manda mugo wa bida ni twakuona 119 general shop ni twakuona baba witu brother ya baba ni aranjira gwitu ni gukuitwo na akanjira wajiko no retu andu raigua ni gukuite mundu witagwo David D wa Ishivani the cousin to my father riu nake ni akuite uria Kinyona na muthuri ucio nagagithi ku Kinyona Friday mweri 19 mweri wetatu na ngugi wathi ugu ni twakuona mutireke tukinyie ndeto hau nigetha turania atiriri muthenya wa muthi niguo ngwirie tukuria atumia ni makuite muno he kimera ni kurageire kimera kiu twera andu meyumiririe na mamenye thahabu njegegeragirio mwaki-ini when all this will settle to maundu ma mothe ni megũsettle na mathie thĩ na macoke thutha witu macoka thutha witu ri to ni megũsettle ri no tuguthie na mbere na miturire no nginya thina no ni ngwenda kuria thuri atiriri why are men neglecting children manyina makua ukaiguaga ati ciana ithinire tondu nyina ni arakuire ndari ohoro cio ri ni tutikiandikaga kirio kwaria niguo munene witu niwe wambiria njokeria etagwo Vini Vini anjiria atiriri we wa muratha athuri matiari areria ciana nikio kwari polygamous ni nyu mwathukirie mukiraga mundu agiage na atumia angi meguka kurera ciana niguo ndamuria atiriri ndamuria atiriri munene anjira atiriri ucio mwene muraithiria tigatha muongerere wa keri na mbere rebete vidia jokerie atiriri magiukana maikare wega ri ni tukumahota ni maroka makerituia riu
Dariri kana debate eza ebunge tha ici irehetwo ni mubunge wa Homa Bay Town etagwo Karuma. Karuma ni araria debate na ndirona arume makirire muno debate yo Karuma enayo ri is a very healthy debate. Karuma aroria atiriri niki kingituma nie ndakuari ndina mutumia wakwa uria hikitie na ciana ciakwa no mutumia wakwa kindirira kuria na ciana nguite ri muhiki ndirona go uguo tukareara hari no urarira muno na igoti-ini agi petition indo ciakwa igayo iria twethete na mutumia uyu wa mbere ndauga atiriri arume no ni mekugia mitwe tondu riu hindi uracera na kuuri menya uracera uwe atia niguo nake muhiki uyu ni erwa atiriri angikoo ni indo ciene uthiite kundoera ni cio rathie kuria ri iganwo ni kiri urite mundu ucio muoyo moigaga tinie ni mwana athiire tiga kuhangania uragithia guciara ukimenyage na family atumia ingire ona akire go purpose urenda kunjira andu aya othe matindaga gukubara andu aya nduthi aya meithikiri guku baticiaraga no mutumia ara target uyu ni MP ngumuciarira kana njoke njomoke na kokota na turaumirie twanya chai tuingi fiu twanya chai turaumire emuoyo na emuoyo akuite na thikitwo tuarero turokaga heka ngikarokire athikitwo na warara ni copy no issue ni atiriri you see women can use that as an opportunity to frustrate men uciare no cio na ni tuonete drama nyingi irathi guku social media papa sigotege na no mutumia angenda guciara na anybody arumetie ingi mangitiria wara wa mutumia riu muthuri uyu kwenda gukiuga atiriri reke ikeno citu na muhiki ucio ri ikinya hara ndakwira kiri arari atwetanie tene no ako mutumia uyu akoragwo genuine ri arega gukire muindo ciake muthuri muoyo niki akire position taru ni muiretu ri goka kunyumirira njira ati ni arenda mwana wa murathari ni ndi muratha ithe matikiretanĩtie indo muoyo riu ni am seeing his point ona gutukana warume ni magĩrĩirwo gũkorwo responsible ciana iria ũrathiĩ ũgĩciaraga ũkamenya ũraciara ũrere no riu angĩkorwo ningĩ kwĩna mĩtego ĩyo nayo ĩrategwo rĩ rĩu kũrĩa atumia rĩu marutaga biacara ĩyo na mĩtego ĩyo rĩmwe nĩ ĩrema kũrũgĩka na atumia nĩ mararuta biacara ĩyo agaciara na kibe agaciara na wanderi agaciara na ribari acoka inyuothe akamũtwara igoti rĩa ciana we mũico wa mweri ũkaruta 20% ũcio ũngĩ twendi na riu ati ukage ginya we ugoko ya gaku gathie nako riu mwina community wife no gutuka atiriri wa muratha ati mabũrũri maria mathiete na mbere ta America maundu macio ni monekaga to ginya muikarani na mundu no mugie mwana nake na muturanie maundu ta macio ucio ni uguruki ende tuwe mo ya uthungu to ni kumirura tumigino they are not in our culture ithu ni turi unduire ithu ni turi umundu ithu ni turi ungai unduire kwanza wa uthungu tari wa America ndi muthungu mu America karaifu kara maikara gorora guku social media ri ni andu tangienda ku associate nao ti kindu ngiuga ati ni kindu renda kuipu ati kaundu reririria tu ni muturire so complicated riu kiuria kwa munenya wa muthiki matiriri niki gitumaga arume maremwo ni ciana niguo ciana ciao ciana we ciarĩire riu ri vinia kunjira ati arume matingihotana na uhoro wa ciana no tari ungirora he mundurume wirega kureho guku Inoro TV arehetwo Mother's Day no igwe ni mundurume no arehirwo Mother's Day mundurume ucio ri ni tararirikana ritwa riake wega no korwo twerwo no arutaga wira wa ofisi ya maito wa county ya Murang'a arutaga gwa Sabina mundurume ucio ri oiga atiriri mutumia wake akuira kimutigira twana twetu nini muno kairetu na kahi ndiaririkana uria etagwo na ni murata wakwa nginya ni ndi thimu yake ndiretha ritwa rikaga ta ni ndirikanio ni mundu arutaga wira wa ofisi ya maito wa county ne twana twiri na ni young adults niguo no atigirwo twetwana tunini akiambia kurera aturoririo agitwikira mathabu akiona na ni mundu rebe muthaka na ni mundu wina bia ti muthini no ekire mathabu akiona mutumia uria ngurehe haha anjie guthumburira ciana ici ni tukugara na ngero ati akira Ngai na ngoro yake Ngai he grace iyo ihote kurera ciana ici nginya haria ngahuruka ari guku Inoro TV nginya haria ngahurukira mwathani ukahe grace riu yakwa njia family but ciana ici ndikano na igitesekera moko-ini ma mundu ungi and I'm only asking myself arume amweri urona mundurume mutumia akua ni thidi akwira macambiki maito ko makome sawa cambiki umwe aranjira atiriri etagwo Titus wa Rati
Yeta Titus yes Wairati no wakenyona muthuri uyu ri aruta wira gwa Sabina muthuri uyu arerete ciana icio ciake single handedly guko ndarehetwo Father's Day arehirwo Mother's Day ni undu wa ciana ciake niguo no ni kuri arume thaici tondu ni gukuite atumia muno na ndirari horo wa maundu maria andu mariti ni kuri arume maratigirwo ciana ni atumia niguo ciana ukaigua within 1 year ciana icio ni ciaharagana muchini wa huru ikumenda arakionire muhiki nduiri wa hiki marorera irio guo na maroragiriria ku kuri taru no igua ora mekaga kwira gwatirire guko Nairobi ngeigua macuthagiriria TV ni na gatheti magakirora makona ona we ni ura contribute atumia gucaria gwa guthie makona agajera cito na we ukanokoreria hau jera cito makamenya kuoguo mukuru niwe wathire thiini muthe handu ataina mundu makajia arume ni mafataranetie muno yes ndiu marathi na macakaya akamenya kuria macakaya mari agoka mudurume aikaririo ciero icio ni ucio muhiki wajera me Nairobi no ana mai Nairobi ni Samido bakori Samido no wasubu bakori kwenyura reke ngwire agikira na wenda akora no iguru aracokira amaruma ni kia merire ni udi nguri ndi angore wasubu ni mwaganu ni mundu mwaganu no maundu macio mekuo ario gikundi-ini kiu na rwe gatina mukaga kejifanya tareka mundu very innocent kengwire atire karagire atire ndigukuruta ri muru na taxi atide haha ijoke kurekererio ro uguo gitarura mbaru ndina ngirifote muko ni ndi aguri tondu wendo wa thiko ici ni ndi aguri andoro iga atiriri we kundu kuragwetwo nginya vendera we leu dio ndakwira Samido ati Samido wasubu kaina mithagi ugo kehumbirite na gakofiano ni kamundu kaganu leu ure kau kabirakiuga te bakori kwenyura leu acio nio mekuo mararorereria muci ngoria na nino nyende arume manjire kwanja kibe tondu i mundu rumeni karume mataritha ukaona gatwana twaku ugitunyarira nginya maigatage tondu nyina ni arakuire ni uri oheirwo horo ni muhiki ukahuro ndati arume othe nigukiria fiu wega taru githe tutierega haha Murang'a go celebrate mutumia na wararire Victor Kenuthi na Victor akarutira mutumia ucio rwimbo niguo maito modeli uri na ithenya ria maito muthuri ucio baba wa Victor I always live to celebrate that man no andu aria rehete kiharo itho Victor andu aria wiokire na uri Victor githe ndageta andu othe mafans macambeki andu reportagira uguo andu ama mutengeragia na kuria kwa ndinde githungu gigathira andu acio othe amarehe au stadium no ithere arehete andu ao itho wa Victor andu ake kuria we aciaritwo andu a mutumia uria waciarite Victor na mwari wa nyina aiya na andu a mutumia uyu wahikiri wana mutumia ucio na andu ao it was a celebration of his life ati mutumia wakwa ni ndari agekua akindigira twana tutu ngihiki uyu akindigira twana tutu na twana tutu ni turi andu ao aria mari a nyina nao ni waya ona oni ametete ngicoka ngihiki uyu nake ri akinjiarira twana tutu na ni tu twana twitu nake umuthi utiaro mengi marahota kurugamia uguo arugamia atiriri ni ndari na mutumia agekua akindigira ciana so I'm a man of two families no rorona mundu rume arathondekithio ni muhiki area history is deleted gutire rugano Ruria is a forgotten story. We have a few women mahotete ona tondu na mutumia no contributaga but unfortunately aya ingi maroka kuingira micii iyo okite na agenda yake na moigaga atiriri atangituika farm onie mutumia atiriri ciana ici ciakwa itina thura gukwirwo na kive ne nyenda andu makamenya atiriri muthuri uyu ukuite ri ni ari kwao muthuri uyu mwene family ni ari kwao niguo angirwo tha ici ukirothi kwanyu nyo njira ya kwao mutumia uyu wakuire ri angeriuka erwo on your marks kwanyu nyo kwao niguo
mutumia oyo rahikirio ri ona akiagirwo ni kumiria riu ri ni oi kwao ciana ici cia ciaritwo ni mutumia wakuire ri kwao ni guku na itui kundu kungi so riria moikara hau muthuri wakuirwo hakiri ni mutumia wakuirwo wonithio nyumba yo ndiri kindu yagirwo na ni kwa pia kia mutumia na wakuire we need to delete that history ona ndumugwetaga urake mugweta atia memsabu akire ha na ni history okete ko delete no ni kwirumera gwatiriro wa muratha okay rwatiriri okay wewe mudrume ni urafatara mutumia hihi rege ciana ciaku itirako kuhe wendo ucio toria murakuhaniririe na mutumia waku gukorwo nawe mahinda mari mothe na keriu mutumia uyu nioka riri ni ifataro ni uramufatara na kiaga kwira condition ya tiriri tukahe attention ciana ici ciaku nie ni ngugufatara muno kogo ciana ciaku ngikorwo nicio cigutuma ndigagukuhiriria muno ukwamba guciehera we ri wona ni ukuhererwo ni ciero ici ri no ke nguyo wothe ri we rorera maguta maya ri ukona kabote ciana ku ni kugia hakiri kana ni kunyihia tombo niki kinyihu hau tondu riu ri ciana ici ri wagirwo ni kumenya atiriri mutumia oyo ri no belong to anybody else no ahikio ni mundu ungi ona mbere ndarari waku no ciana ici gukorwo gwa ciothe no ri was your responsibility as a father unfortunately nyinora wamba ciarite agikua riu ciana ici the no ri all they have all they can call theirs niwe riu we waheo responsibility ni Ngai of being a father and a mother na Ngai akuhotithia na kuonithia atiriri ihinda riaku riu ni riri ria kuhuthira iheo iria nguhete urere ciana ici umakinyia hau hangi haria nyina matigira no riu wa uria kibetha ici as we speak ni ndirari ugo tondu kwina ciana nyingi citwandikire guku igituririra ati itariu ithui turi ingate tondu muhiki hindi ciothe ri aciorure tondu gukiri egari aturaga acaragia muhiki mahetia maria kuonera ciana ici nigetha gukio cingate na ni ciana nyingi muno ona ciana itua ria kura nginya mucie mwana koiga ndikana coka ku ndu wa mutumia ucio mutumia uria wahikirio ni baba na ni niguo njuragia atumia ya atiriri tondu nao ni atumia ri tondu nawe we mutumia na ni uciarite ciana ciaku kana ni uguciara ri we no wende we kaburi ciana ciaku ciekagwo uguo ni mundu na mundu araingatira ciana ciaku indo we wathukumite riu mutumia wa muthuku ino wathukumite indo ici mutumia wa muku indo iguku ni gwake do investment ira iguku is part of her life a part of her inheritance na kugu riri atari hori it has to go with the continuation of her generation ciana ciake itwarithie kiundu kiu no we uthondekete atiriri nduri na bata na ciana icio tondu nyina ni arakuire we attachment yaku irari na nyina na ni gwenda arume mehugire muno ahikiara mekuo tha ici ni ndenda uko riu ndiriti ndagi gwita wa nderi kive ni ngwire ni ona atumia aria manjira ni maraceria thuri no na manjira muratha twethere mundu naku macoka magaja atiriri ati uthio gaturehere ngia ni urehe mundu wina indo seriously ni ndi ndaigua ranjira ati njethera tu muthuri mundu ingitua mundu Adibisho kwanza makuwa matare kanyamu wakuwage watare kanyamu akiri amatinda makihora thimu guku inoro amurara mutigita akathekana kwe mundu renda mundu batagaza githia ginya guku akuhe no arohetia tondu wala yange mariaga ire twatia ita wata jamu ya kura yana rere ciretwo pigwa jeki arahoro jeki ha akaigwika ria horo jeki jigua atiriri ucio ndari ono mwatangiona ati ahikia mabagia kumira nginya riri hinde ya maoborezi moka nginya masakaya agoka agathikiriria kwanza karugano ndwene gakinokorerio haha ni wanderi gagitaririo hana TV ni mena muturi wa muiru mauga nginya ni athomithagia ngaku bas marathi ku makera muthuri ucio atiriri kamenya ku athomithagia kahuhia ri ni kwenda thomagirwo nani she was once my teacher kima okay de umware ukamenya nyumba ona ndoe kahuhia niku ukamenyera nyumba nginya ndoe kahuhia kana ni ruguka ni itherero riu arumeri aria marakwirwo na aria makwirirwo ri it is so painful for a man to leave a wife neguo very painful. It is so painful for a wife or a husband
to leave a wife na ne ruo runene muno mutumia agikwirwo ni muthuri kana na ruo rukorwo runene muno ni ruo rwa muthuri ukuithetie mutumia no re wicio ni atiriri can men sober up mutumia akua kindu kia mbere gia kuhoya Ngai ni akuhe grace ya meciria mahuru mara mego kubatumia wona MP ucio wa Homa Bay akiaria tutaru athuri ara makuite na miaka 10 miaka 20 days mangicoka gwake gukirio sawa no mutumia kihunguio tahota kuiga muci no athuri acio mangicoka muci urio sawa no mutumia arakuira last year na covid arehugura daisi akorexia na sikitio ja Thank you so much na ino ni shesheni Inoro FM ani wa murathareke ngwire uyo gothaga haria ho ikiumairi meka gotho nigetha miciito yagire matura maitu magire na bururi witu wagire guku ni kwa Inoro FM tha ithano ni rikitie kwetukia dagika 4 thank you so much ni nyothe muratwandikira SMS mugitura ati ni muratuthikiria na njira neneleke ngwire horo wigie shikisha business leke tukwara hurire na ona twakuhurira thimu tumenye biashara iyo urutaga na tuamemenya tugakoro kugacirithia na njira ya mwanya muno makiria na riu ni uhoro mwega ureheirwo ni Skiza na Citizen riu urafatara tu okurumirira makinya maya niguo ugie na Skiza tune ya biashara yaku nigetha biashara yaku ikamenyeka wega maundu maria wikaga urafatara gutuma maundu makonie biashara yaku maria ugienda matuo Skiza business tune kuri na beno meandike hau 20426 na dorare hiyo kendo onake tuma shugo itakirite igana rimwe urumiririe makinya maria ukuonererio ni ukwamukira ndomereri iragutariria uhoro wigie marehi ma guthondekithia Skiza tune yaku mashiringi 2,000 peke yake ni ukwamukira link iria ukwa-upload copy ya business registration certificate nayo na angikorwo ndwandikithitie biashara yaku ukwa-upload copy ya gibande giaku na pin certificate yaku tugaguthondekera Skiza tune yaku na tugutumire code yaku imagine lekia marakuhurira thimu mamenye biashara yako iko namna gani no ririkane shiringi 100 niwe cietereire urafatara tu o gutuma shiringi 100 kuri paybill number 5668989 wana thimu yaku ya gwetia account ugekira kiugo Inoro ugatuma shiringi icio 100 na reke ngwire ugukorwo muhari-ini wa mbere hari andu aria megukorwo makiamukira shiringi 100 riu ni tunyitanire itha turiikie mwena uyu ungi ni tha ithano cia utuko Maito adie dae dire dawona maito adie dire dare angaona maito adie tara dire dawona bokeria tene gata emae oreresiana digendaruga ona sukuru idafune ndinyitaga ona sukuru idafune ndinyitaga Mama wa kambo ni ya nini mateso Mama wa kambo matusi ni ya nini Mama wa kambo Mama wa kambo Mama wa kambo Oh mama wa kambo BNM Kamukunji sana Mama ito adie diana gotande mundo Mama ito adie haroni e urago Mama ito adie irumini e numago Geto ngombe, geto keiba, geto kelimo Toke tianyokwa, ona sukuru maitone anemire Ona sukuru maitone anemire Mama wa kambo ni ya nini mateso Mama wa kambo matusi ni ya nini
mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo, oh mama wa kambo. Kaka designer Oko wa jahazi nitauliwo Aitu angekoro mamima ni urajigwa Soka mosie ngoko dhayo gotire Ona mae mamini endiye yago Ora oro ira sababu Temune guoko Kore gatura Ingyo no koene mamindara gaitara Ingyo no koene mamindara gaitara Mama wa kambo ni anini mateso Mama wa kambo matusi ni anini Mama wa kambo, mama wa kambo Mama wa kambo, oh mama wa kambo Subukia Yange okatokora gona dayo Mama wa kambo aidhaga ndwara muno Ononge mwera ne moru ndangetekia Leo ngwekatea Nire na weki Nawe dadi Nyokeonera Wesiragia noro embo nie nyinaga Wesiragia noro embo nie nyinaga Mama wa kambo ni anini mateso Mama wa kambo matusi ni anini Mama wa kambo Ni unaigwa matusi mama wa kambo Mama wa kambo wewe hau Uigatire ciana ciene tondu gutingiaga Atingiaga handu Mama wa kambo ciana icio irarira Irarira nyina ari irima Uikare owe ni kuri Ngai matuine ukinyanagia ithe ndonie kairetu karathecangire twana na rohiu na gagacoka gageciria kena hakiri nyingi muno gatingimenya bururi uyu maciai makoma ri maigi gukira aturi makome maitho ndirakwira kararutirwo Eldoret bathi ni gagithi kuingira bathi cia Busia mwiritu wa miaka 20 njira mwana ucio kuo miaka 30 50 years you've wasted your life ugeciria ni gwikenia urekenia riu nake o mama wa kambo uikare uwi utire kuriria ciana icio cia ndigwa ati matunyukithitie ithe etondu arume thina waingi wa arume ucio wagute ciana ni tondu wa muiki muiki ukatu aguthathaya githuri uguo ri aguthathaya kiharare kote tuona tuthuri tutu turatigwo twina mbeca nyingi tuthuri tutu tuingiraga ngari cia kurugama tuikara tu estate tutu tukoragwo na miti na mahua mokeregwo ni tunyoni tiga matura maya na guku tukiragio ni ndu wero tarengi muthu ona wero ucio tarengi athuri acio marathathai Riu arume mundu eciria tiriri besides maundu macio mothe are you conscious of who you are ni uratara ciana ici ni responsibility warehire thiini wa thi nake mutumia ucio mama wa kambo tugakuria tiriri ciana ici tioritie nyina aku ungikioya atia wewe yombotherere indo ciene umagarie ciana aku magatherema ona aku no igathira ona ko matikona wa kumatunya itikamaguna aturaigwa nginya muthuri tha ici Riu kesira tu nayo tha ici turahandu muthuri tha ici oete indo ciothe arero ni muhiki saina haha agasaina na agasainira muhiki
na ciana iria rokire nacio. Can you imagine mutumia okana ciana moke masainero indo cia muthuri matunye ciana cia mutumia uyu waku unjire andu amwe kana makoma umite kwa ngoma mutumia tocio ngimwikira ithabu ucio ti mundu ungikora umite kwa ngai nae ona korwo muthuri urakiendaga ri ndugiuke mwetha indo cianyu nake na kanyamu kanini na kwage kugaire. That's why I'm supporting Karuma. Aroiga atiriri muhiki we turariaga hana bere ndakuwa wiganwo ni kira turarite nawe tondu ni turari ndugu tiuke kurehe korokoro connections na my family no riu nake mutumia wa gutigwo ri nake atuikaga helpless no riu muthuri wa gutigwo ri it becomes very marketable. Tariu no na thuri amakwiro gicicio giki ya covid mangiaria mahaya tumere tuhingurire thimu ici marie you be surprised matikomaga thimu ici itirara kama kome marero njiro ri ukwenda hari ungi wanjiraga arerirwo ni nginya kwiraciria ngukuna cia kuracio tware gwitu haya na njoke gwaku ndiyikarie tondu ni kiria ndirenda ni gwitanagio nawe ona nie tu njiguage ndenda muthuri na ni ho njaragiria atumia aria mena thuri urakira mwĩtage ngui ĩno kaba ĩngĩkua nĩ ũikara woya atiriri aria nao matariri marorie yo ngui ũngĩmĩrekia ma ũngĩmĩrekereria tu ũguo tondu mũndũrume hau security ya mũciĩ waku he means more than providing tondu atumia ingĩ marakĩrĩra mamũrathani arume andu matirutaga matirarera ciana kutangikena we mutumia na ciana ciaku itirararira tondu we wira ugakira goka ugaciroga ningoretwo ngiratumia agakeragwo ni mwana ninacheza kama mimi nindihotete nie na nindihota kuiga no riu urona atumia ni kuri mutumia ukororwo ni muthuri for 20 years atari nginya wira muthuri akuheaga gya kuria kuigaga nyumba uciaraga twana ukaruta no ucio ro wira mwega na agakuiga ku no muthuri ucio atigukorwo atari wira miaka 2 na we wira uti mundu te guthoma ngatheti muthuri waku ndari undu wekaga atwikire tuhu muno ono turamahoya city hall no kwirira ndirerira ni ndi uranjiraga ngai tu akandirikana muthenya umwe toni ng'ombe ndire nayo nyumba riu no ngai ungindeithia there is more to a husband than just giving money besha ticio kindu kiria gya kunyitithania but again it is very important muthuri gwitikira gu provide na nigetha tutikore program ini ri agenda itu ni atiriri arume niki kiratuma murekererie ciana ati tondu nyina ni akua kamutari attachment kamutari kaitha kameo yaku itaguturaga ukorage nginya twana tunini ati ni tuhurirwo ni mutumia na mutumia ucio akarara kou agikwiraga ici ciana ciaku ihana mukagu ugocikuwa mutwarire haria kaburi-ini mutumia tocio angirara gwaku agikate ati arakwira ciana ici twarara kaburi-ini he nyina atumia amwe ati arakwira uguo no coke muhaici orire nake neno ni thakame yaku irarekirira kona nawe ukiri hakiri nyinyi ati onawe muthuri oigaga ati ndire na wiki niki kae mutumia ucio arokite kugwika atia number 1 ambe akwira ndakona bata nawe if mutumia ucio tarakwendera ciana ndakona bata nawe we ati wi akona bata nawe akona bata na kiria wina kio ciana nie ne joya thuri makwireire ciana ciao nie no men nie ne jo muthuri umwe wa kanitha wari muhonoku ajerie yake gwiro wa muratha ni undu kuri ni uyu wira muthuri ucio waku muratha ndakire mutungatiri waku umwire wega na thikiririe wega ni ndire mundu wa kurehagirwo mahoya ma kuhoera ndurika ni mutumia uyu wakwa konde gutu raini wega amenye ici ciana nyina ndiramugiteire arwarite cancer nyina aku aratiga ciana icio haha akoni guikara guku no muhaka amenye ciana ici ni ciako anyende nie na ugu wakwa ni ciana ici agoguo muthuri ucio wa kanitha ndiutige ona honokio ucio ro ndiutige jikare uguo yeterere ngai ndimwira honokio ndugugitiga akinjira ndakwira unjirire ucio muthuri waku nie ndorete kuma kiama gya kanitha ndikwenda guikara kiama ako guikara kiama mutumia wa demutwe and I'm telling you that lady toned down akimenya muthuri uyu has purpose kuku urageri kugatirire wa muratha ati mutumia no ahorerio ni mundurume angiuka na maundu macio ma na ku ati doka oka gutwika nginya no yangi matuika dictator ati oka gutwika dictator mucine waku agakwira ati ciana ici cia kuona itifati ukorwo igithoma thukuru ici ciakwa ni cifati gwika u ni ufati kurugama ta mundurume uge apana we ndio ciana icio arakuoni uri kuiga wega ri ni cia rume angi ukarigithio na ko tari hakiri urera ri arume angi ciana cia kuikeria thina no mistake ira rume mamekaga makwirwo kive tari ukihikania ri na sorry andu ara marajuria no twi nake studio mundu twi nake studio tago kive ri mumuona Inoro TV are haja cito
no thia guchokora ndara mekuria njera na nituramwitite hindi ingi atwire arume niki mareka njera nene igana mekuo agiturehera mwitio acha agiturehera mwitio akakwaria ma agiturehera nguthi na njasi na ngotoko akirega guka cuito na ngai akimuona no nitwamuhera Kive ni orehaga wathiriko niguo Inoro TV yes Kive ni atangathaga maundu mara mangi na tari umuthi ni agistandite in ni undu wa Wanderi ndimuria Wanderi kahoma ni ndakagia na kiaracoka arakagia na niguo bururi woikaire na ni ekuhona nake ni egucokereria na ni haririri no riu ni undu wa gustand in twina Kive ndona andu eri maranjuria who is that in the studio etagwo Kive na andu aingi mamwe Kive wa njera citu niwe twinake kugu kukwiraga atiriri Kive thina uria arume mekaga ni atiri nona we mwana we mwanda kere you make a choice to get married to whoever at whatever time at whatever hour at whichever town from whatever tribe we mwana ke thio the koragwe kuhingukiire oguo uhikanie kuri okwenda thairi okwenda riri okwenda na muthenya uri okenda onanda kuhikania na 20 wenda kuhikania na 40 wenda kuhikania na 50 uti mundu ukuragia niguo mahetia mari arume mareka ri ni kuriganirwa atiriri ukihikania a second marriage ukuithitie mutumia ndungiumagara oguo thiurehe mutumia ati ni urahikanirie kuhikania gwaku kubataraga karugendo na ciana ici karugendo na ciana atiriri ni muona uria struggle na mami wanyu niguo mami wanyu ni muona ndwari iria arwara and of course hidio ni uramenya ni urutite wira uria wagiriire I took her to the best hospital niguo niguo ndonire uria agika uhiki wake Bishop Mark Kariuki agitariria ciana ciake that I did my best to save your mother na ngika uria wothe wari within my means uria ingiahotire mami wanyu ahone no ndahonire acha muthuri ucio acokaga ageta ciana thutha wa kuhiri wehe time ya kwamba kuhona ti uguthika mutumia Friday na Juma ni kwarara mundu yani ona we koke na mwiri muru ati mutumia athikirwo Friday na Saturday ni kwarara muiki tondu muiki uyu already aragwikira mathafu ni arona bururi ucio ni moranitwo biu ndu kwanza mundu rarwaritie mutumia stress ki masaka masaka atumia acio wakinya ni hindi yori ya gwiciria ni ukuhikania ri walk this journey with your children thie karugendo na ciana ciaku mere atiriri ciana ciakwa muri agima kana muri anini but a time has come ihinda riakwa ni ikinyu riu ria kuigua atiriri ndingitura muturire undiika ni ndireciria ni ndirabatara kugia mundu ona njia ikudibeti nao ni mundu toriku ciana nyingi ciraga ithe atiriri na baba ohikie mutumia tungita mami wow mutumia karika tuhana gwita mami niguo ari muthuri ungiwerire ciake atiriri gera keheti je kiate na keheti ndenda miji ta inyue riu ukarehe kairetu kari karia ciana ciaku gutinde makaheana gitio no muhako accept na riu ningiri niki urechocha miaka sigistere uraigira muritu wa miaka 20 mwirari atenake miaka sigistere kare ndane nyina mu tio tidoge twene kioro memarakuwa tondu ni getha we prove ra kairetu gakari nduri gituraga blue pill niguo nikiora igwa na gukubara ate muthee igirira muthee ndano kirai ngoro ya ura maita 800 ngomokori ariki muthee arekire ati heart attack tu heart attack uigua twathurire ni twamenya mu macio maburupiru anga maviagira ngandu iu nyamu icio tondu ni urenda kugeria gwe proof na no excitement ni amuhiki egugutwara mweri umwe na mieri ere uigua geta we mwanake muno nginya Juma yakinywa gathi athuri thai kiroro majapo mweri ugethira nduri handu wakiro karigwo bwathani gogo ngumira no hao gwe ndio ragire muhikiri to Juma we kuria na kahiu athuri thai no wakorwo ni wiuwe you need to walk this journey with your children uthikiririe karugano kao ciana igakwira atiri dado na tungikendo hikie mundu hanona and you see na wajie koma prepare ati ni ndigitora ndeika undu guku ni kurigia mundu nigetha nao meciria ini monage atiriri muci uyu ni uri ukanogie na mami ungi
That is what no ni warume angimatuaga atiriri ciana don't count uri wona njira oguo uri he muhiki uke makore mutumia hau umerage ati ni uhikanirie you know you ditakumeka atia ni kumatukania na kumatharurukania miturire you so inhuman and so selfish at the dra consider atiriri this was our home now not my home nigetha nake muhiki wa ingiro mwire atiriri ndunahikio ni mwanake wahikio ni mundu wina kamugithi na kamugithi gakwa karauga atiriri ndi muthuri wena ciana ithatu cianake na ciana igiri cia iretu na tucucu 10 na gacukuru kamwe riu nie kamugithi gakwa kaigana uguo ndirenda gukurehe andu-ini aya nigetha uke witikire utuike mutumia wakwa na wandu aya akwa witikire utuike nyina wao na tucucu tutu twakwa utuike cucu wao that is the kind of a wife I'm looking for nigetha mutumia uyu amenye kire urenda no yaro mengi ona atari ama ekuregwo kawaregwo gukua kari musiareika do ikare hau mwere my terms and conditions are this I'm looking for a wife who will become my wife ni atuikite mutumia wakwa na kanyende mutumia wakwa ri adwikire nyina wa ciana ciakwa no aremo gufiti kirato ine kia nyina tondu tiwe nyina wao na ndagatuika no ama accommodate no hutho wao na mutumia onake wa hika ri akamba akamenya ciana ici tinamba gwitikira horo cio muno especially iretu matienda mutumia ora replace nyina riu ugienda ihinda ria ku understand psychology ya mundu umenye hena ka resistance ustrago go prove ati ni ndiri kindu kingi ndagira guku ndoka kuhika kugwa thuri amataririo atiriri when you are getting married a second time durahikani ora wahikanirie we mwanake urahikia almost a community wife in the sense ni urafatara consultations na ciana ginya ciana imenyerere mutumia uyu agokari ararehwo ri na ti umurehe madi na nyina thikirwo Friday angimathiaga okaigwate mande ni arehe mutumia nyumba ni agaruranio anga ginya mbica cia mutumia ucio mukuru ni cia cururi yani kuri andu meroho ugi wa saitani na nuona it's just 1 week ciana icio ugaci disorient ikorirwo ni muturire matina muni nyina mati ona wendo na muni mutumia waku nutundu heja biharia ukunyitetie bini uguo gwiko uguo no na nyamu iria biniria cia mari shabab iria meragwo mahuti uguo yatuthuka niguo gututhukiirie nigetha kunyitithie kana wa men sober up arumeito no matwandikire nduika ni marandika mwena ucio magatwira atiriri niki kimagiaga why would you not be able to stand up for your children and stand to be counted atiriri ugakoma ciana ciaku ne ikaruga mogo ciuge atiriri father mami akua you fitted in our lives both as a father and a mother ni kana ciana icio igoka irugame mwihirito ciehitete oguo cieherete ciroragire madamu haria uria wegarurira indo ciothe cia nyina agaira ciana ciake ciaciaritwo ni arume angi na ciaku atigario waini na mutumia ucio nake amenye wega ona ciake ciana uguo no guige ari mundu andika SMS igatiriri hai wa muratha uguo nima ndathire kundu ngikora ciana cia mutumia wa mbere wakuite citwikite cia kurura barabara-ini na murume ari muhunjia Roysambu ginya muhunjia ciana irorura bara tondu muhunjia haria kanitha-ini ri ari muhiki uturaga mwirораgira na akamenya uyu agatwarana nake kwanza riu ndu watu history tukwe twa merimu ri riu ringi ena cancer ena covid ena ka history karathie kuguo hena tu possibility muhiki ni arona mutumia no ahuruke anytime agakenyita muthuri ucio akamuikia box na imagine athuri acio amwe kive mundu akihituka ginya ciana icio ciake bara agacihituka thakame yake na reke ngwire ti ndurire iria ingi the rest of the tribes in this country including Meros who are our neighbors here and our brothers matitea ciana ndungithaka na mwana wa andu acio ni wa muhiriga na ndathakagwo nake ruriri ruria ruteaga ciana oguo wonaga gikuyu-ini nikuo gwi single mothers aigi na ciana icio ciothe ni ire maithe handu oguo wonaga ruriri ruru no ruo rwi energy yo ya kuhota guta ciana no gaikara thi like you have done nothing
ni uturariria rume tumere atiriri thakame ya mundu warehire thino ngai ndakareka yurire acio ene urathondeka onawe niguo onao no muhaka arume ingi matitikagira na magetua ati matingihota guikara uguo hatari mutumia. That is being a man. Oro wa muthuri uraikarite na mutumia miaka 40 miaka 50 gucoka kumuna ni guikara hau ecingu ati erabagirie nguori ati anga erugagire ri na ni maundu ekite miaka 40 mithiru ri hau no gucoka thutha. Kiria turaria ni atiriri kuhikania ti kuo issue, but at what point do you get married? Yes. Uhikanagia ri mutumia arathi kuo Friday ugiagoka Saturday ago kaga no kodre na ciana. Yes. Ona mutumia no athi ko Friday na hwaini winuke nongi na ndukoro we na issue no akorwo mutumia waku akua atiga ciana ai ni na igikiuga ona ndi mutumia mutungatiri njugi atiriri angikoro no mwiri ugutongoretie ri ndwabe umagaria mwiri na kuu iwa umagaria mwiri na kuu wa uceria ri ugacoka ugoka karora ciana nigetha wibange niguo riu kaundu takau ngweria ni mashabiki mitu makome sawa matuhete othe uhoro wa muthuri ucio murata wako kuraga ritwe tago Titus Wairati na Titus Wairati ni arutaga wira wa ofisi ya maito wa kaunti ya Murang'a na ni tore mweta ya Wairati ni why did he decide to be a mother and a father on kuri uri onete tondu kiriro giki kirarirwo ni ciana ciana cia Wairati itikarira ciana icio ni ikarugama muthenya umwe mari andu agima mauge dad when mom passed on niria mami akuire muthuri ni ayuragia atiriri ndakua ciana ciakwa ikauga atia ko tuma macaka ma mutungatiri wa Komaroke CK Reverend Muraguri murio wake uga atiriri Baba was a go getter kindu kiria tu getisha baba in this life no giku maudu mangi matiri mamu makia. He was so daring. Atu ya muthenya magorire ngari na ithe magichezwo ni ra amendeirie magikinya bara engineer kinoko na mwendia ni endirie no oro wathire na matia migurite Kenya. Riu mwana kesho gutwira gatiriri a normal man would overreact to ni ahenirio no baba no ria mwirire ndukamake no engineer gitukuigirira rero igwa ni hathara no ni onire atiriri guikara hau arire engineer tu githukure ikumuteithia naki. He decided to move on. Mwana kesho ugatiriri the legacy dad you have left in me is making me a man. Ni kodwa modrume iyo niyo legacy ya watiga muthuri uyu uri iheci akuika ugate icio wa magariria ati to nyina ni akua nigetha woe muhiki ahiki me gutura guku mariega na aria maroka thutha uyu aria meguka thutha utigacio bakuri kwenyura aria maroka thutha wakire mwaki munene riu akikonio mara kugurukia ni gukua no riu wewe ikara hau we muthuri ucoke unjire athuri acio ri ni muhiki ndai na bata nawe kogu aroka akagiginyana nawe agakuingatira ciana etondu ni ere ni thakame yaku no yo giko defend na no ni okana ciana ingi nake ciarume angi oka makunyarira na acio ugakua ta imagine thigino yaku mwathiginite na mutumia waku ekaumeria na mutumia ucio na iheci arume angi ona arume iko marake batara kuita mucemani ni ndiye marateithania ati hau athuri thai na megukwa kigoci haya ndiye mera na gati kigoci ni agutwira na atera ku ne gutwira tugikiria tu oro ndagika imwe tucokererie twina Anne wa Muratha na ni ni thini wa tabarira ya kuri undu na hi na no akigwa ni makwina ni kuri undu na hi maundu ni maingi muno makiria na tuguthi tukimaragia uria mahana thaa 5:30 Pigwa Jeki na Inoro FM. Pigwa Jeki. Halo. We mwega rucine. Ni kwega muno rucine. Ni njitagwo Jeff Kuriae na twina Nyox Wakata. We no John Muirore wa Kive. Ni njitagwo John Muirore wa Kive. We mwena uriku brother? Ni mwena ni muru hata etagwo Itongi. Wikaga atia? Ni kuri mane magogu oi. Na to the retired man. Warutaga wira uriku tene? Warutaga wira wa kadoya mahiga makindi kwira muno Jeff. Yeo retired ugitigera na kewira. Rora thimu-ini yo yaku ikuhota kurora wega kana ni kamuri kamwizi. Hii nyoro riu tore. Atirere bwana Jeff. Ni ndona ciringi 100 ria Facebook. Riu ni nguga Inoro ritore na murathimo muno ni Ngai. Na no igoka inge 50 nigetha ihinge 200. Koguo riu no igoka tondu muthenya wa muthe munyaka na
kuona rio wale aweka ria rakuuri na kai wa bora alisa bora ndo akonyonekera amen ndio ndo amali na baada kole to ndina mo tanagera maito dimu amen maito amwekega onawe thank you maito witu sigiro giteithia gukinyukia hau hangi naguo mwathani no gitinde wega na murwaru ucio akihone ngona ngai ni munene uguo mugitinde wega na mugie na thayo okay Rigwa Jeki gura vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki na ya time ya shiringi 3 smartphone ya waga na makiria ma shiringi 100 origi wegurire vocha ya shiringi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure Jeki oreu Rigwa Jeki Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rĩ karaiga atiriri kena ngiri 40 muko na tondu ni koi nama ona woka hatiri wendo ni ndia ngurie koguo ni cia kwa 40 na we ni riu ri nwageithio ni mundu itagwo riri Mr Muhoi Mr Muhoi akoragwo ni wakuma kuria mwena wa Kasambara wa gwa Keng'ara na aranyandikira by the way uhoro wigiriri nona thiftari ici ciakagwo cia community ugakora taru itura rianyu ndio kwanyu ni kuria mwena wa Naivasha wakora itura rianyu ri area yanyu etagwo ate witu witagwo Kabati ndona nioka uria gukaga andu aguteithia magoka thiini wa itura taru hau Gabati toguo mathiete kundu gwitagwo Kasambara na Ikuru mundu agoka ndona agaka akaiga atiriri ndirenda gwaka thiftari ya guteithagia muingi wa itura riri na tondu ndamiaka ri na ndina mbia cia gwakai nengerai mugunda wa community muthungu akanengerwo kana ndona ndumirire twa ndona tondu akinyi kuri na andu aria mari guku mamunyitete guoko na makamwira uka guku akaheo gicunje kia mugunda wa community thiini wa mugunda uyu akatofora mai makuheaga magutumagirwo thiftari na makuhe community uhoro gacoka gagithii uguo kugatuika ni maga kuiguithania na community na kahinga thiftari na kahinga ginya mai nikiriro ndandikirwo kirathi na mbere kuri itura ria Kasambara Baruku uhoro wigie kiriro kiria kina andu acio ni undu wa thiftari uria uramateithagia kuhingwo na ni undu wa gukorwo atiru ginya mai ma kunywa tamenya marathio kundu kuraihu wetha mai ma kunywa tondu ndona ni arahingire ati tondu ndona ni makungeirie wara yes. MP wa kunu kuri constituency riku ni girigiri kwa Martha Wangari yes. Martha Wangari mundu uramuthikiriria amwire kwina kiriro kinene Kasambara yes. ni undu wa ndono cio wakire hau ni ahingiriirie andu mai mundu uria ungi ere governor Kinyanjui is also somebody who is very reasonable yes. na mundu ungi understand governor Kinyanjui ero mai mandu akasambara matira makinyira tondu kwina ndona ukite kama kungiria wara na tuugire guku ithu tutitinda ati tukomecetwo ni mundu ithu twaregire ugu ati andu aya maretinda makiuria kore president yale ati makero matikuiro ithu nginya opposition leader twirwo kuria no mathitari twirwo twaga kwiro kibijoto murori yake rijaga ta imagine count na area na by the way wagweta atongoria cio Martha Wangari na ni kuri MCA wa kou ni nderwo etagwo Mugi MCA wa kou etagwo Mugi gutiri undu kungiuka Mugi na ni urarire milioni 2 wira wa mari Mugi milioni 2 ni urite cia BBI Mugi wira wa ma andu matingirira riu na wina ngari njeru na kondu urarehe ni utarenda no milioni 2 imondo andu acio wina kihoto gia kuroka rucio rucine umene ni murajambirie gwikive na wa muratha mutikareke ndeto icikie na Jeff na Nyoki tondu riu icio kwanza ni mwaki munene riu hau ni hongihira mwaki ura munene MCA tafadhali Mugi tondu njui ni urenda gite kiu rita ringi rugama na andu acio ndungireka andu mathi magathinike ni mai na wi hau na wina mushara na ni uratura no ahero mbeca cia CDF na mundu nduagite milioni 2 handu ta imagine na milioni ici ni makirire wanango ndaragia kuma mayo milioni 2 wanango utoma message arakuona twamwirire atuikie kanyamu kuma cio ima wanango na ngeithi tariuri ona macaka ta imagine na neguo thiku ici matura-ini kwina mirimu na mundu no afatare utungata ugima wa mwiri na ihenya ati riu angikorwo mugunda no wa community ri nawe no warehe thiftari ndukieherie thiftari basi community gitigo na mugunda wao
haya riu twaga atiriri MCA etagwo mugi MCA etagwo mugi ndukareke ndeto ici ikire ha guku kwa Inoro teithia andu acio nigetha mateithike Madam Wangari MP wa Gilgil kwena thina ucio Susan Kihika niguo tondu nake atinda guku manukanetie guku ihenya na Hasura Dynasty riu akirwo mahasura marahacurira kuria kiria aruge uguo mararugaga kuria radadire riu maruge Kasambara nigetha mateithuri andu acio tondu nao nio mena kura cia next year ni message ya kuonana riu andu aya na merwa atiriri ndeto ici twaciaria ha ciare mari tucikirie Jeff na Nyokavi ciarokerwo tha mwe nginya inyari kwi mundu takona giti 2022 so for the sake of your seat for the sake of your tomorrow thikiriria kwanza handu andu ni marari horo wa mai ni utikindo jwe kiuru na gya gucaria tamai thegio muno makiria na message yo na horocio no wakinya wega no agethio ni mundu etagwo Kirago na Kirago arakijira agakiendithiria kana gake getagwo Gatifa happy birthday jaga na ni ukugeithitio by the way ni mundu etagwo atiriri Jane Kehongi uyu ri aranyandikira kanjira incoming Kiambu Township MP thank you all the best asante sana ni nyothe muratuthikiriria na hari muthuri wa fata muno by the way ani diukane omwe etagwo Moiga Rugara ri uyu ni mundu koretwo ari mwarimu akorwo kure mwena wa Juja na athomithagia ku thukuru wa JKUAT kwende aragia na ni uhoro wa riri challenge iria makoragwo nacio magithomithia mwana wa kahi thini wa university majeraga ati ndahitekaga nikurito matihitekaga na akire ku mwana wa Juja Moiga Rugara thank you so much nikujira ona wi mitambo-ini Bishop Kenyo wa kanitha wa CFF kure Nyahururu ri onake ari mitambo-ini na njira nene muno makiria na mundu ngi onyandikire message no ore nyandikire message nyingi etagwo Bishop Jenga ni wa kure AIPCA Mukorwe-ini diocese wa Ng'era rwa Thayo na Muthuthu-ini akajira muthu theine akajira andu acio the ndimagethie ndio mwana ucio kana kuri mwena uyu kwina bwana kuria korwo shabiki witu o hwaini uyu kuria UK na ndatwirage UK mwena uyu ndio natandikaga UK mwena uriku no andikaga namba ya UK na kabendera etagwo Mr Kuria niguo na messages cia nyingi koragwo nacio haha no ndona exactly aikaraga UK mwena uriku no namba ni kuo yumaga na atuthikagiriria every Saturday and Sunday ndaga gututhikiriria ndio ungigitumenyithio koragwo kuno tukigwetage kuri okoragwo na iguru ria macio ni tugeithagio ni family ingi etagwo ya Juma John Wakavuru na ucio nake kwao ni haria wa Ngigi mena mutumia wake nao ni matuthikagiria mutumia wake etagwo Hana ucio etagwo Juma na maikaraga kuria UK na no mashabiki maitu mahwaini undu rio ge interesting taira wairati mitambo-ini nyahingurire ni mafans maitu gura makome sawa mamwirire waketio Inoro riu wairati tukugaga ati one of these days we need to host you nigetha wariria rumio mere atiriri at what point did you decide nduge herithia ciana ciaku nyina akuite tondu riu twana tu twari tunini na riu ni andu agima ni ndamonire TV-ini no ndakwira wairati anu akuria Kenyona na ruta wira na wabici ya maitu wa county riu ni gukwagirira he mundu etagwo Karanja ni akenio muno makiria ni uhoro ucio twahutia wa Kasambara na thibitari ucio na tutikwenda gucokera undu ucio gucokera tondu ndeto cio ka media-ini ri ithiaga ikirituhaga tondu ciagia no ritu ucio ni thiaga ikihutagia maundu nginya matari na bata so for the sake of our tomorrow mheshimiwa wa Gilgil tafadhali can you do something about that MP wa kou ekuo andu acio ni muthia ku hindi ya campaign honorable Kihika we kuo na riu tha ici ni muragiririo campaign mbeca iria muratigitie cia Hasura Dynasty wiki ino ri mungiciuthira Kasambara ri the better tondu ona mutigo githimu ria ingi no guthimu menye ni atia kurathi gavana eko gavana ri Kenya njui na ni tumuonete muthuri wa fata mundu soba mundu wonekaga na mind sawa ona keni ateithia andu acio na tondu tatini urathirie ni marakanirio ri time yo marari na ayo ya ndeto ri riu matigitware Kasambara ta imagine wa muratha atumia acio owe hau itura ria nyuri agafatire imagine mutumia amenyerete guthia gutaha mai haria agakora mahingitwo ati hatire mai meho ni
tukanyumba kamya kerera riho kurari thino tarahanaga masturago make kanyumba kao kariki niguo gakiri katuma rigi giki misfortune gigoka mutumia agakua na ndio ma nikamushara kaigoto mwerutaniria mutumia arima mutungatiri hindio marari hago ginya 10,000 ginya 5,000 ange ginya 3 ange manjithie ginya na 7 kanyumba gaka mugiga kinyora kuigania mabati mwastrago ucokiete muthuri uyu aga mutumia agakua muthuri uyu akahikania madam uyu goka guku eno nyumba ndakoimane yake stamp na icio ciana ciethe kungi gwa gwita kwao tondu guku ni gwake. Is that really being fair? It is very unfair. Muthuri ucio ni agirirwo ni kumenya atiriri ona kodure maundu manene ogwikira mutumia uyu uri muonagia atiriri once I am not there niguo ingigakorwo itari kuo ri toyeto no wake murehire tugiona ni uri mugunda ingigakorwo itari kuo ri reke gwaku gwakorwo gwikuo niguo ona kodure no hoti wa gwakari ndwete ona ciana ciaku ringi ni andu agima ona ciake tondu ringi na ciana mere indirenda twake nyumba ingi nigetha itangigakorwo ndi muoyo ri ciana ici nyina akuire ri kwao ni guku na inyue mamu wanyu arokire ri kwanyu ni kuria itondu kungiringi ni goke ni gukire mundu ngihika kundu gutaina ciana iracoka ni mathire riu mutumia uyu no akirwa atiriro wake hika ni uke wikare nyumba ino tondu na waya angi ni agima na ni meikariti na mena indo ciao no imagine yanake atheni kamwana ka mutumia uyu urakuire karaikara kanyumba ka bedroom emwe gathono kana kanyumba karumu kamwe gathono kari hairwa rua acoke nyina mumuciari ni arakite nyumba ya bedroom inya nyina akue ithe ahikanie ithe anine miaka 2 na akiakue mutumia ucio ararage ku nyumba yo agithikiriria redio mwana wa mutumia uyu enja haria tondu muthee ni ahikanirie akinaga kigoco tigo guo mwana ucio ndangitonya nyumba yo ari itumbi gukire na mwene nauma hau nja kauma akinaga itoragio ni maundu maria tuonaga na maitho ciana ici gaturwo cia igura iranyururio oi ginya mohiki aumaga o hindi ciothe na rwimbo ona magithie kanithari ndwi riu ni kuhinga nyumba akimonagia ni gwake no na atumia angi magikoma umite kwa ngoma ni kuri ndu makoma umite kwa ngoma piu ati ndurarora ciana icio ciguiretha nyina na ithe makomete haria eno no yari investment yao ringio na matiathomi no na kometa riu he mutumia ndageragia guteithia ngamwira atiriri ahikeire muthuri wari mukuru na muthuri ucio amuhikia ri tondu ari murwaru ri no tama icio murageria riu arume makuago magitua ati mari okuo riu nduri ginya manda cundu turagia no athina ku ri athuri thai mutu bene mugambo atiriri he uke o map koguo nawe no ureherwo mundu na no wona hindi yo thukitio ni ngoro ni sukari ni pressure akireherwo muhiki maikarie nake mweri na nuthu no kugora igerania aigua mweri na nuthu nui ngoro ya mundu ndikuraga niguo mundu akura mwiri kibe mundu ndakura ngoro nikio igua muthuri mukuru ni mugucemania gakwira atiriri need in the next 20 years yes tarugi duona baba takuwa ngoro acha inyiri nyumu ni mukuru ukuru akoragwo igwite na inyui tauri umire thibitari niguo na ndenda ukwiro ukive baba ndaikarite hau ati mumuiguire tha kana mumuteithie acha o miaka na covid macio araigwe na inyue baba etereire kianirirwo tiga hau maratinde makimura atire mukuru ati rirathi ni ciathirire 2020 ciathirire ciao tobereria haya hau etereire rege no muhake continue tondu ngoro ya mundu ndikuraga mwiri niguo kuraga ukawea out meciria magakura no ngoro ya mundu wigua muthuri wa miaka 80 agikura ndenda gwaka nyumba ya ngorofa haha niguo ngomage iguru jige computer haha ukamuroro karigu uyu ni akwambata nyumba ya ngorofa uyu nari kiambata gacemania na andu magikuru karocini makomire mokira no way sure ati ona kegwa kaderike na akomage iguru because ngoro ya mundu ndikuraga riu kugo mundu me arakwirwo ni mutumia hakiri ciake ikamwira atiri ndui kwanza mutumia muturanitie ni mwanyiranire hakiri ciake ikamwira atiri ni kuri kaundu mukuhota gwika
Riu gukura mutumia ucio ndari uhoro wake ri ahikire mweri umwe na nuthu no aigua mutumia uyu ni amarakite njumba mena muthuri wake ena indo ciao ciana ici tondu ciari ciana ng'imari ciarie mutumia uyu atiriri tondu waikara na baba mweri na nuthu uira wa mano wa mutungata tutangira mutungata no wahota kumurugira wa muhurira nguo wa muhegea kuria na tondu mweri na nuthu was also not a very short time ithuĩ ta family turaikaria thĩ turecire tugwethere 300 300 ri we waumagara mwena ariu akueriri ni mugukimenya ura mugwika 1.5 months no ra mutumia ucio amerire ndaigua na inyue ni goko ndiratigirwo ni my husband no ajokerire 1.5 months na ndenda okwira atiriri ndui kiwatho tondu kwanza thiete kahikio na karaci kiwatho ndui mutumia ucio no wa muthuri ucio but how inhuman are you at the investment ya mutumia ongi ekeire ciana ciake for 40 years ukio citunye nigetha uhe ciaku nigetha we utuike we niwe mutumia uria wagiriire ukarora micii people are hurting athuri ni matumite micii igie na ruo ruingi muno just because mundurume rorera muhiki uguo ni kuri arume mona hiki maticoka gwiciria ringi akirithiragira hau akona riu nie mathina makwa mathirira ha ndui kwa coro ngerari mukuru neriwe no ne miji maego ita bakori kwenyura riu muthuri akamenya basare olu dakinya akariganirwo atiriri there is the future there is your generation neguo tucoco twaku tugatura guku turiaga thina twana waciarirwo ni ariu aku twethage kiraro tondu kirio ngiamatigeire watigeire muhiki na ciana ciarite na arume na mutumia uyu na ni kuria tumiega by the way taru ni ndi mutumia munata wakwa mwega muno wahikire muci wari na muthuri ungi njira ucemania nake handu akinjira atiriri thiite gwakwa tondu ndui muthe witu ni agaire indo ciake no he mwana umwe ahinyiriirie muno ngiona mwana ucio ndaikarire wega na ti nyina step mother akinjira atiriri na tondu wa muratha witu indo ici ciari cia nyina ari na ni ndatigirwo cie nyingi ri ndeta cio angi moke manjire atiriri tondu thoguo tikirumia atigite no kiugo ugire ri uyu mugukia ukimuongerera kanyamu nake ikare wega ta inyuĩ niki gikira ngiuga what step mother step mother kwanza mutumia ucio augaga atiriri ni kurodo mugao joe tumahiga tutu ndunganeirio haha ri tigane mutumia ore ari ndingire kindu ni kurodo mugoragwo joe tigane mutumia ucio ri ndingeikaria itura riri ria fahari kurodo mugoragwo joe tigane mutumia ore ari ona ndingeagaire muthuri ona no ngoragwo joe atiriri tigane we gukua njeherere ndingitura guku kuguo nani kiheo kire ingi muhe ni nginya ciana ici ciake itakunyenda ni ndiciende and I love that lady. Wow. And she's a second wife. Na ni arutagirwo ira nginya ni ciana icio cia mutumia ucio nginya aria akorire amwe na ni akurugumukira ni mahota kumwita mami just because ni ahotire kwirugamia no ria wa mumena ri ndakona thina wa mumena ni akuheaga rumu ya atiriri to mwako ngianyendire to na tuwe wake hikiri but I still give you an opportunity to belong to your father. I'm still giving you an opportunity to have your father son relationship. No to batumia ashwe ige me nyambo ya ndomereri ya ona message iro kite nawe we mwe nikiria we nakio nikiwagira riu arume ne hakiri mekugia otherwise mundu egukua nginya ritwa ria kiretharuke thino na by the way wa muratha ona no wega uhutie horo wa riri atumia magiuka urakora mundu aroka tu na ciana ndaroka nginya na kindu utiri kindu na nyititi uguo ukarigwa atiriri miake yothe na no aturaga thukumaga ri utiri kaundu kanyamu ona uguo ngirehera okege ndarehe giki no wahikia ni nani miake no thukumite gaka giki nikio tucokaneirie na ciana ciakwa ni twagituranira urakora nginya hikitio ari ona indo ciake aigite keheri-ini kiria roka nakio mucini uyu no ciana ararehe na kanyamu karia na kori magatiga mahithana ciana icio ciake magoka nigetha maharasi ciana ni ndenda gukwariria we muthuri we hau ukwirirwo ni mutumia na agagutigira ciana tafadhali wite kamucemanio wikire mathabu we uri atiriri in the next 5 years if I will not be alive ciana ici ngacitiga ku tondu no aigua thuri marakua mutumia arakua
muthuri agacoka koyo ne mutumia akagarorithio indo ciothe igathie ritwa-ini ria mutumia uyu na ciana ciake ate rucio rurungire ciana iria waciarite thakame yaku ri igatuika cia kurura bara tondu ciana iria ciarehirwo ni mutumia uyu ciarume angiri na mutumia uyu ri nio matuikire na indo ciaku no muhako na kondo ri hakiri no muhaka hakiri ciaku ni cinaga thina riu ni urabatara we muthuri you get that opportunity of asking yourself. Yes. Nani, I'm not attacking any family. I'm only saying, athuri metikire kumenya atiriri. Mwana urehete thino is your responsibility. And why Kikuyus? Niki ni agikuyu meme tugueo. Kaya agikuyu ario matare ruo rwa thakame yao. Kaya agikuyu atari o maiguaga ruo. Ate muruguo tucucu twaku turororio guku tugetherwo gwa guikara. We oete indo ciaku ukanengera muhiki. Ati tondu mutumia ni arakuire muhiki aroka araguikariria ciero. Nduri undu ungi wiciragia. Good topic, very popular, Reverend. Second wife after his wife died, but after the death of was chased away. She will be buried on Tuesday. So even the children of the first wife should respect the second wife. Good topic. Somebody tiga kuweta mudo he mudo second wife a very popular somebody second wife after this wife died but after the death of the father now late whoever was chased away she will be buried on Tuesday. So even the children of the first wife should respect the second wife. It is not the children. Ticiana irahe andu gitio ne muthuri urabanga family yake athuri nio marabanga wahikia mutumia ri to ciana uratikira kia ona mutumia wake ri muhe security to no wa murehe na ngwirie gutiri ciana cietikagira kwa jaire tu matitikagira replacement ya nyina riu kwoguo wewe muthuri ri plan your family reke ciana ciaku imenya atiriri this is my wife na mutumia uyu wakwa ri ndamurehe na nikyo ngwirire muthuri akihikania ria keri nduhikanagio ura wahikanirie ria mbere you involve your children nigetha mere atiriri nigetha ciana ikuria atiriri baba mutumia ucio waku amurehe ri ithwe gwitu niku nigetha amwire atiriri nie ndingithama gwakwa guikara guku na mutumia wakwa no riria itagakorwo ndi muoyo ri mutumia ucio wakwa ri ni agaikara haria to mugunda ni wakwa ngugaya mugunda uyu uguo kire nyumba yake haria ona akiakagia na gwake na ciana ciake na inyuĩ mukagia na kwanyu mwena uyu na ngiko matigeikaraga okimere atiri no tugitige nyumba ikarage uguo nigetha mugage ni amami wanyu kugu mutumia uyu ni agaikara nyumba ino. So the whole issue is not about children, it is about men. Kwaga gwibanga kwaga kwiaria kwaga gutumura kanua nigetha muhiki ndakarakare iu kwanja tondu rakenyitire minjire ugatiroke yuria atumia acio mathinikanagia ciana iria ciatigwo no magaciagira kiene na magaciagira kiene mamenye wathi urihagirwo guku thi na mamenye ona magigwatwara indo cia thi ino ituike ciao no tuhu tondu nao no magacitiga matungatage ciana icio metigirite Ngai na njugire atiriri to mwaka ciana icio ikwende gwirira ire tu kwanza matienda replacement ya nyina riu kwoguo nako matirakwenda wewe muthuri ri we mutumia ri gia na opportunity ya kumenya tio makuhikitie we na muthuri uri ukuhikitie nigetha muthuri o mubangane nake rucio rwaku ri ruiha no uhoro wa muthuri gukuagirwo ugathinikania ciana ati nginya itiri kwao ciana ciari na nyina na ithe ciainuka muci igetana mami madam ura we kuria nyumba na no ni kuria tumia mako monde taginya ciana icio na gatuika nyina wao piu na magaikara ore maraikaraga nyineku but unfortunately they are very few. Ona hena mwanya ndikira SMS ya jira atiriri we atigeirwo Kenya na message yo nie ne makaga muno ne atumia acio matesaga twana tariu nie ngorago de second wife na tuhe twiri ndituonaga tuhana dhahafu despite miario iria yaragio ni andu a mehemehe because to be sincere ciana icio itiaugire nyina akue matia hoire yes na riu ri nduika ni umenyete kive nikyo wona meci ingi e maundu maritu
una andu angi matura na mathina maingi matura makanitha-ini mahoyagirwo o mutungatiri oka auga kwina prayer request makaumira kuhoerwo mathina mamwe maciaritwo ni maundu ta maya tondu ringi cucu wanyu ni gweki agithia kiumagaria ciana ngai nake ri ni muru ngai ni ari uru wake twitwaragio wega wa ngai ngai ni ari uru wake auga ni akinyagiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana ni undu wa andu aria mamuthuri yes na tiga ngai ateragwo kive koro ngai ni eragwo ni etunjirwo ni ithuĩ tukwira ngai ni ko ngai ni eragwo erwo ni ngĩhoya ngai muthuri na mutumia magakũrania makũrania ithe mahurukanire mara kuhurukanira muthia akahuruka mbere tondu gĩthogothanio kĩrĩa kĩgĩaga arume mutumia akua athuri aingĩ nĩ matutukanĩtie mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ and men need to change na mũno agĩkũyũ take care of your children na igũrũ rĩa mothe tutikariganwo nĩ kajenda kau kararehwo nĩ MP ũcio wa Homa Bay etirwo Karuma athikĩrĩrio wega tondu no kũrĩ arume maramũhũra Karuma aroiga atĩrĩrĩ niĩ indo iria tũrarĩaga na mũhikirĩ ũiganie ndakua indo iria ndigĩte kũrĩa na mũtumia na ciana-rĩ gĩkũnje kũrehe ng'ano kũu watho ũcio wĩ mbunge na nĩ ũkũdibatirwo na nĩ ũrarĩrĩrio na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrwo biũ nĩ atumia but I think this guy has a point tondu twethete indo nawe tũkeima mũthenya ũrĩa tũroka gũgũtwara kaburi atĩ hena ahikiere na mena twana na marĩraga tigo ũguo marĩraga gũkĩra arĩa ũkirire ũguo ta Kenokothi oni kana Kenokothi wale MP wa Kĩbĩra ndwaririkana ũcio akirĩte ũguo ekirĩire ũguo atarĩ na ũndũ Sonko akasema no ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo David Kĩhiũ wa Mũragũri na agakiuga mĩtambo-inĩ Mr Muhoi ona kĩranjĩra arĩ mũtambo-inĩ na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria mandĩka SMS matha maitũ wa Mũrathaĩ nĩ mathire no nĩ ngugaga kakamwe wa Mũrathaĩ njĩtagwo whoever from Embu County nĩguo that is what we are passing through, please. May God bless you and Inoro together. Our dear mom left us on 2018. Now this year, my dad married a wife with 4 kids. Some in secondary school, yet my dad cannot be able to pay school fees for my young brothers. Cannot be able to pay fees for my young brother. May God have mercy on us. No igwe. Ginya mathabu ndureka, mathabu realistic. Wewe na mwana cukuru. Na ndurahota kumuthomithia na nyina ni arakuire. Wacoka wagira muhiki, we na ciana cie cukuru. Okyo cithomithie na wakundura. Ni number 1. Muthuri ona tiwe wetha mutumia uyu. Mutumia uyu ni kundu aretha gwa gutwara ciana na gwa gutwara ciana ikarerwo. No ruto ni amenyire kuria ndi kurakuirwo ri. Okyo arehe ciana ciake. Osturago ire uria iguthoma na gaka mutumia waku agutigĩire ri nduguthomithia. Riu ni ngihoera ciana ta ici ng'ima cia mutumia uyu Ngai amateithie mahote guthomithia mwana wao nake ithe ri ndakamakuithie mĩrigo ni riu hau ni hura mucumari ndakamakuithie ni athomithie icio arari kugura ciana ri ata ye acomece na amenye uria guthomithia no ndungituika waka gutuigirira ciana na ciaku ni ikuremete wageithio ni John Njagi ni ndageithika kada kanunga na ni akenio muno makiria ni ndereti tu muthenya wa muthi uhoro ucio wa Mũrathaĩ ni ndirona ta toko utigithiria hau ndaiguira Mũrathaĩ aranjũria ati wauga tuhuruke Ndauga tukure na ngone kuhuruka ri arume mathie mbe ni andu athukothani muno na muturire nigetha riu thina utige gugithii na mbere kuongerereka hari mwarimu Mr Njoroge ajira onake ari mitambo-ini Mr Njoroge athomithagia thukuru wa Girigiri Township kuria Girigiri. Thank you so much Mr Njoroge ni guthikiriria hari muthuri ungi murata witu muno witagwo Mwatha wa Impact Motors Kiambu Road onake ne kujirite mitambo-ini na akorwo kure mwena wa Mombatha na kwao ni Embu erigite kujeria mwena wa Embu na githii gukigeithia mami wao. Thank you Mr Mwatha wa Impact, asante sana. Ukiumira ngwire show ni njega mwari uria kuri ngeithiria ndagitari murithi wa Kang'ara niguo ni wa Nyambu wa Vision 2030 niguo ni wa Nyambu no muhaka geithia wa Kang'ara wa Kang'ara akigeithike na nderega kwaria wa Kang'ara niki mutigacoke guthie uyuria andu kanitha president oiga muthie andu matari aingi kanitha
Rĩu tuned from Fathi Kimende mũratũteithia mũno geithia Saimo. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ rĩu tũrĩrehe athuri acio haha na tũga mũthuri wa mbere nĩ Titus Wairati. Onako tũtikũmũhost gũkũ kũringana na maũndũ mahana rĩ. Tũmũhost thimũ-inĩ. Nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ tũgwetha arũme ma experience ĩte. Ũtocio kuĩrĩirwo akĩdecide gũikara. Twethe ũngĩ wahikanirie. Twethe ũngĩ wanyaririrwo. Twethe ũngĩ succeedete. Twethe ũngĩ kinyarirĩko. Then to draw line. Twĩre athuri atĩrĩrĩ how is it supposed to happen? Tondũ gũgĩkua andũ no megũkua. Na uririkane atĩrĩrĩ wa Mũratha. Na no mathina maingĩ ona nĩ mararehwo nĩ ũndũ wa andũ kwaga mbeca. Mũririkane mbeca cigũkũ nyingĩ ciringi 100 ona no ũkore tu Ngai nĩ agũtũngia mũnyaka we nĩwe ũkwĩhotanĩra ciringi 100 na njĩra tu o ya gũtũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 5668989 account ũkandĩka kiugo Inoro na reke ngwĩre ciringi 100 ũgũciona ciaingĩra thimũ-inĩ yaku ũkaigua wega mareke ngwĩre. Hey, Orocio wa Mũratha wakinya hau nĩ gwatuka tutiri no ndungi nĩ gũkĩa kũrake to nĩ thaa 6:06 macambĩki maitũ tũmere nĩ wega mũno nĩ gũtũikaria ũmenye gũtũikaria kũu mwatũikaria nĩ gũgũtũma tũrĩhwo mũngĩkoma no kũmenyagwo nĩ mũrakomire na nĩ ithuĩ tũngĩrwo tũinũke koguo number 1 we appreciate nĩ mũtwandĩkĩte na nĩkĩo tũikarĩte haha mwene kambuni ĩno angĩigua tũtirĩ mũndũ ratũthikagĩrĩria ngive gũkũ tũtingĩroka to nĩ kũrigwo tuka gwĩka atĩ na thitima ciake irarĩ igĩakana na ati kĩndũ tũroiga na tũhoe mũhera macambĩki gũikara nĩ wega tũhoe mũhera mũno tondũ na wa Mũratha niĩ ndakwĩra kwandĩkwo message makĩria ya 100 nyingĩ na ndingĩhota gũcithoma ciothe na koguo mũndũ ũrĩa tũtanahota gũthoma message yaku thank you nĩ ũndũ wa gũikarania hamwe na ithuĩ we appreciate so much ona kwenda session ĩno ya Inoro na mũndũ gwĩtwo Sospita wa Bogua wa Mũratha haya nĩ ũndũ wa kwaria nĩ mũigua nĩ aria mũno Sospita wa Bogua ndirĩ kanyamu mũndũ arakorora andũ makauga ũcio nĩ eherio hau rĩu thĩna wa thikũ ici kila mũndũ nĩ mũndagĩtarĩ wahaya ũguo nginya andũ ona gũtuka ndi kwĩhoka atĩ mĩtugo nĩ gũcokerera andũ nginya kũhũragwo kũingatagwo gwĩkwo atĩa maũndũ macio mothe matũco so Sospita wa Bogua wa Harmony House mwena wa Juja ũkanjĩra ngũgeithĩrie Mũiga Rũgara mwena ũcio wa Juja asante sana rĩu wa Mũratha ndakena mũno makĩria nĩ ũhoro ũcio andũ aitũ nĩ mateithĩka mũno watu agũthiĩ ũgeithanĩria mũno na niĩ ndakena mũno nĩ kũni host na twatwarana wega ndĩrona macambĩki makiuga the combination was perfect nĩguo nĩ ndakena mũno nĩ ona kũhe ihinda rĩa gũtwarithia itekũhũma ndĩ no mũteng'eranie na mũndũ mũhomanie mũndũ mũtarutithanagia I am glad we were able to do that Ngai atũhe opportunity nĩ tũkwaria we nĩ ũrĩ thirĩ witũ nĩ waregire ũkatũhe ũhoro wa njera citũ ũkĩnyitwo nĩ roho mũru Ngai agũteithie tũgĩe na host ingĩ nĩgetha tũtarĩrie na Ngai akũhe roho mwega tena wa Mũratha no mũhakokanĩrĩrwo radio-inĩ ũkũmwo in Jesus name MP wa Girigiri na MCA wa Girigiri na Kihika senator wa Naikuru na governor Kenya Njui kwĩna kĩrĩro kũrĩa Kasambara ni ũndũ wa maĩ marĩa andũ mahingĩirwo ndeto icio mũtikende itenderio gũkũ nĩ ithũkagĩria andũ marĩtwa rekei please ndeto icio ciarĩrio na kũu mũteithie andũ acio o wene nĩ mekũhũra thimũ and you are assured your votes are safe MCA tafadhali niwe wĩ ground na milioni 2 imwĩre tafadhali icio tũkũmũinĩra nginya Jesu acoke rĩu teithia andũ acio rĩu tũngĩhoya rĩ tũtingĩkorwo na ũndũ ũngĩ wĩtagwo machadu tiga kũinũka nĩ hoya we kana we athuri athai mũno reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndũkĩhoya na kwĩrĩtwo kwenda kũndũ guothe arũme mahoithagie makĩoyaga moko matheru na igũrũ ta hoya njigue kana nĩ hoya kana tuwe thimũ ya mũthikĩrĩria tũhoere tũhũrĩre thimũ mũthikĩrĩria by the way ndũkũhoya mũthĩ tũkũingana mũthikĩrĩria na tũhũrĩre thimũ nĩgetha tũrĩkie na mahoya tũhũrĩre thimũ na ona nicambia kũingĩra wa Mũratha ndũkamake ndũkaigwe na thĩna gũkũ nĩ kwa Inoro FM thank you yuma tabarĩra ya kũrĩ ũndũ nahe hello Inoro hello kwero atĩa gũtirĩ na ruĩ gũtirĩ na wakĩgogo-inĩ bendũ Nyerĩ ũtũraga kũ Yakuwa wa Mũratha Ngai kaĩ mũndũ agĩra mũndũ agakiraki Yakuwa ndĩona mwathani ndĩrarĩ kũigua ndũbona nĩ ũhũrĩte njeki Yaki ndĩramĩhũra wega
Okay. Thank you. Thank you. Thank you mono. Ole ke mwana ni etuka bere aku tuko gai wale cha go to hego to gai. Twa kwa bara ni na twa ko cha gai to kwa no agereire gai. Thank you mwana ni tome tu ni nyoba ile mwana ni watu haire mwana ni gala to ko ho agena to ko cha gai. Dale mwana ni na watu menyera gai. Dale mwana ni turamenya gai ona wiki na gai kwa beria mudanya walo ucio gai. Niko tu ka go to menyera gai ona maundu ma mari ko makingoki ya COVID-19 gai. Neto moisha ginya gai oria kia beria gai netukariganirwo nikio biu gai. Na na ko turage ko million tondu no ni dai mono ya kire go tunyarira guku gai. Atire ginya andu matike tucemandirie tondu wa maundu maya gai. Twahara ginya ni wa mwana gai mutarani wa ore gatu ginya flori ni wothe gai. Nake mwana ni maundu maria tuheaga o mwoju mwana kiumia gai. Tuka wa kumuongagirira ugiona family yake gai. Nitwamenya ni arageria mamilioni ma ndu gai. Na ko twauga mwathani umurathimage ginya tene ndendere gai. Ona Simon Kibe gai nitwamukenera gai. Ni ura tuka wa kunyitira wa nderi gai. Na tondu wa nderi atuirio ha mitambo-ini gai ona haria hothe mwathani arituka kumurathima na family yake gai. Na riu nitwarikia show mwathani gai. Eke mwathani makiumagara gai. Tuka wa kumagarania nao gai. Na tungigacemania ha muthenya ungi gai. No tukauga ritwa ria kurira gocwo tene na tene gai. Na riu tondu macio mathani twahoya gai. Ni maingi na tungitinda haha gai. Maria maingi we ni we ni tondu ithuĩ mwathani ona tutire oge gai na tungiuga turi oge mwathani ni kwehenia tungihenia gai. Nyamu ore iguru mwathani nduri hindi ukamaga utuonaga mwathani uria tuikaire gai. Na noko twetiganiria ndari we gai. Tutiketie ati ni watuigua na twahoya gune ndwa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Thank you mono. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Hey. Hey. Mumagara na vao na ukiona OGW Jesu itone joda umaga inoro muridi wa kangalari ohala mwana wa Kirinyagali. Umuga ije mona binya bicha pukenywa leo hala tiebe mwana wa Nyahuru. Ona guruti dia mwajira sere. Aya wakangara ikia wajo ikedo. Agekome. Neguo. Thank you so much wajo hina ya kurathime. So much shabiki witu ucio we hau wajo hini shabiki munene. Na wajo hini akwa shabiki wa radio ciothe Kenya. Akire mundu muhurani, ni mundu hotaga kwibanga. No ni arengaga na agetua celebrity. Ni arengaga cia nene muno riri inoro. Ona githiana kuu kungi athiaga coka. Guku ni kuoyaga kiria kinene biu. Guku ni kuo riu mucii wake. Guku ni kuinukaga. Ahura maraundi. Ndirakwira atiriri. No ndirathi na mbere kwaria nake. Ngakimutara ngamwira atiriri. No wega gukinderia. Thank you muno muthikiriria witu ndu wa gutuhe ihinda riu ria guikarania hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ. Tucemanie Saturday twina Jeff Kuria nĩ ũndũ wa program ya kuhagaria weekend nigetha tuendelee na maundu maria turaragia na moira mairumi cia ciari guthima kiaragĩria ciana mĩario careless na mare makomaugĩka igacoka igacokerera ciana na ikamathukiria maica mao gutindania na ithuĩ we don't take it for granted. We thank you and we pray that you have a good night. Thank you so much na asante sana Anu wa Muratha. Thank you so much nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ na mataro macio mega muno makiria watohe. Asante sana na niĩ ngathi na mbere na gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ Pigwa Jeki na nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ we nĩ twakuoya angĩkorwo nĩ ũkwamĩte angĩkorwo wĩra waku nĩ ũracokire na thĩ ithuĩ tũgoka twĩ ta Inoro tũgakũhũra Jeki na tũgagũkĩria na ũrabatara Arora thimu-inĩ ĩyo yaku ũkũhota kũrora wega kana nĩ kamũri kamwizi. Eke hihi nyoro rĩu ndore.
Atiriri bwana je. Ne dona ciringi ngiri igana ria 50. Riu ni nguga inoro ritore na murathimo muno ni Ngai. Na no igoka inge 50 nigetha ihinge 200. Koguo riu no igoka tondu muthenya wa muthe munyaka na riua ria wega ria rakuo ri. Na Ngai wa murathimo muno ndo akunyonekera. Amen. Ni undu wa mai na baada kore to ndina mo. Tanagera maito thimu. Amen maito. Amwekega. Onawe. Thank you maito witu singiro giteithia gukinyukia hau hangi. Naguo mwathani. No gitinde wega na murwaru ucio akihone. Kuhona Ngai ni munene. Uguo mugitinde wega na mugie na thayo. Okay. Rigwa jeki. Gura vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shiringi ngiri ithatu smartphone ya wanga na makiria ma shiringi ngiri igana rimwe origi wigurire vocha ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oriu. Rigwa jeki. Good. No kwandika tu gutuma tushiringi igana rimwe kuri paybill number 5668989 account ukandika kiugo inoro. Asanteni sana. Negugite ndumiriri icio ciothe ndingihota gucithoma ciothe no Ngai wa muoyo murathime. Thank you muno makiria Diana Rose Preparatory ukajiro na wewe kule mwena wa Murera biashara na wi mitambo-ini ya Inoro FM na dero hene pore by the way kuri mundu witagwo mwaniki wa Jeri pore sana ni undu wa gutigwo ni mamu wanyu. Mwaniki wa Jeri wa kule mwena wa Kasambara ni undu wa gutigwo ni mami wanyu. Pole sana na Ngai witu athie na mbere na kumuhe hinya mahinda maya maritu na andu aria othe marashakaya. Poreni sana, Ngai wa muoyo aro murathima na gugutigana tabarira ya Kimuri ya mutiri wa Muiru. Ni gukorwo gutigana nayo no David Wainaina abetuire tu oro kaundu. Ningenaga enderea sweetie twenawe ningenaga baby witanĩtionanie karoia mũno tũthiĩte nawe ikeno ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa Sirovito ĩno nĩ kwini yakwa mayao Wasemaniria thitanjine na Ikuru wakoretwo wakinya kuma Murang'a wathiaga Egerton University kuria wathomagira urigitani ningenaga enderea sweetie twenawe ningenaga baby witanĩtionanie karoia mũno tũthiĩte nawe ikeno ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa ndagucereirio mũno nĩ ũthaka waku uthaka mukaru kwe wa Bathsheba ketawone figa ya kusaizi eti simairo ya kwegetomani kwise ningenaga enderea sweetie twenawe ningenaga baby witanĩtionanie karoia mũno tũthiĩte nawe ikeno ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa ndiconokaga kuga wĩ kwini ya gwakwa Kawaida ya romereria monaiki nikaamua no kinya
gwetie namba nayo gefura sithimo yakwa kuma muthenya ucio andu aitu ngivia people ningenaga endera city twi nawe ningenaga baby witanetionanie karoia muno tuthiete nawe ikeno ndiconokaga kuga wi kwini ya gwakwa ndiconokaga kuga wi kwini ya gwakwa Kageria kainga gomakeria nikuhe ithaga ria goro tawe endo waku baby ne otiganete gutire de makagotukaniria ningenaga enderea city twi nawe ningenaga baby witanetionanie aroia muno tuthiete nawe ikeno ndiconokaga kuga wi kwini ya gwakwa ndiconokaga kuga wi kwini ya gwakwa nawakinya na ikurure ikuria wanyororoki gĩithĩria mwarimũ John Mwaki iwaregogo secondary eni